I need power to live on. I need power to live on. Hinya ũcio nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo na no menye kwĩ mahinya maingĩ. Mahinya macio, hinya wa mbere nĩ hinya wa Ngai. Na ũcio Ngai nĩwe ũtũheaga hinya. Ngoma ndangĩhota kũheana hinya. Hinya wothe umanĩte kwĩ Ngai. Tondũ nĩwe mwene hinya wothe. Nĩma, nĩma. Makaga mũno andũ makĩria ũhoro wa ngoma, ũrĩa ngoma ĩkĩte, anga ngoma arekire, ngoma ngoma rĩ, ona hinya ũrĩa ngoma akoragwo naguo kũngĩkorwo nĩ arĩ rĩ, akoragwo naguo tondũ nĩ ahetwo nĩ Ngai. Oh, yes. Koguo hatarĩ Ngai ona ngoma ndarĩ hinya. Nĩma. Ũguo kũngĩkorwo Ngai ũcio tũtungatagĩra na ũcio tũramwĩhoka, ũcio nĩwe na hinya wothe rĩ, Ngai nĩwe ũtũheaga hinya. Reke twamũkĩre hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na nĩ Amen. tũgũtũra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Amen. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtũra. We are not just going to exist, we are shall live nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ũngĩthoma Nĩ tũgũtũũra. mbuku ya Kohelethu rĩ, inya rĩ, mũhari wa mbere rĩ, na ngwĩciria nĩ ngũthomera scripture because it's very powerful, eh? Kohelethu, Ecclesiastes 4 and verse number 1. Power to live on. Hallelujah. Amen. Kohelethu inya, Inya, mũhari wa mbere. Mũhari wa mbere. Tafadhali Rafael wagĩkinya hau. No mũthĩ ndĩrona kĩrathi nĩ kĩega mũtungatĩri, o mũndũ ndĩrona no nũti nĩ kwandĩka tũrandĩka. Koguo nĩ tũthiĩte wega. Nĩ wega mũno. Nĩ ũkinyire Kohelethu. Kohelethu. Yes, koguo Ecclesiastes inya. Ecclesiastes inya mũhari wa mbere. Amen. Hallelujah. Nĩ tũrabatara hinya Nĩ wa gũtũra. wa gũtũra. Na Power. hinya tũkuona kuma kũrĩ Ngai. Exactly. Amen. Haya, Kohelethu inya. Kohelethu inya mũhari wa mbere. Ngĩcoka ngĩrora ngĩona ũrĩa gũkũ thĩ kwagĩte kĩhoto. Igua, ngĩcoka ngĩrora ngĩona ũrĩa gũkũ thĩ kwagĩte kĩ? Kĩhoto. Kĩhoto. Aha. Arĩa mahinyagĩrĩrio nĩ marĩraga na gũtiarĩ mũndũ wa momagĩrĩria. Igua. Gũtiarĩ mũndũ wa momagĩrĩria. Igua. Arĩa marĩraga rĩ, kana arĩa mahinyagĩrĩrio rĩ, nĩ marĩraga. Na gũtiarĩ mũndũ wa momagĩrĩria. wa momagĩrĩria. Na gũtiarĩ mũndũ wa momagĩrĩria tondũ arĩa mamahinyagĩrĩria marĩ na hinya. Ta igua. Gũtiarĩ mũndũ wa kũmomĩrĩria tondũ arĩa mamahinyagĩrĩria rĩ, marĩ na hinya. Marĩ na hinya. Rĩu hinya ũngĩkorwo mwena wa mũndũ ũrĩa ũrahinyanĩrĩria, rĩu ũmenye andũ aya marahinyĩrĩrio megũtũra na kĩrĩro. Nĩma. Na nĩkĩo tũrauga kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, na ngĩcoka ngĩona ũrĩa gũtarĩ na kĩhoto thĩinĩ wa thĩ, na arĩa mahinyagĩrĩrio nĩ kũrĩra marĩraga. Na gũtiarĩ mũndũ wa kũmomĩrĩria. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ ũrĩa wamahinyagĩrĩria, Arĩ na hinya. mwena wake nĩkuo kwarĩ na hinya. Ngoma angĩkorwo atĩ nĩwe wĩna hinya, arĩa ahinyagĩrĩria nĩo rĩu mathiaga na mbere na kũrĩra. Nĩma. Na nokĩo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna hinya wa Ngai. Hallelujah. Amen. Nĩ tondũ ĩrĩa tũgũkorwo twĩna hinya wa Ngai, hinya ũcio rĩ ũkuma kũrĩ arĩa mahinyagĩrĩria, ũke kũrĩ arĩa marahinyĩrĩrio. Na kandi cikagarũrũkanio. Nĩma. Reke makandi magarũrũkanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Atĩ arĩa othe matũraga mahinyagĩrĩrio, reke mamũkĩre hinya. Oh, yes. Arĩa matũrĩte na kĩeha na maithori na kĩrĩro na mĩtangĩko na kũnyamario, nĩ tondũ ũrĩa aramahinyĩrĩria nĩwe wĩna hinya. Reke hinya ũcio ume kũrĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, yes. Reke kandi cigarũrũkane Amen. nĩgetha tũgĩe na hinya ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. Kristo. Amen. Tũtikũhinyĩrĩrio rĩngĩ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Tũtikũrĩra rĩngĩ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tũtigũthiĩ na mbere kũnyamario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ tũramũkĩra hinya. Oh, yes. Na nĩ nokĩo Jesu erire arutwo atĩrĩrĩ, mũtikaume Jerusalemu, no nĩ mũkamũkĩra hinya hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru Oh, yes. akaharũrũka igũrũ rĩanyu. Amen. Na inyuĩ nĩ mũgakorwo aira akwa. Hĩndĩ ĩrĩa hinya waharũrũka, Ngai nĩ ũĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna hinya. Na ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, kumanagia na ũtukũ wa ũmũthĩ ndũkũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ. Amen. Amũkĩra hinya Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu In the Kristo. name of Reke Jesus. hinya ume kũrĩ arĩa marahinyĩrĩria, Ũrakũhinyĩrĩria ũke harĩ we, na we nawe rĩ, wamũkĩre hinya, wamũkĩre wamũkĩre hinya ũcio, ningĩ ũmĩrĩrio nĩ hinya wa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Na nĩkĩo kiugo kĩngĩ kĩrauga Jesu hĩndĩ ĩrĩa etire arutwo ake rĩ, ametire na akĩmahe arĩa 12 na akĩmahe hinya. Haleluya. Oh, yes. Akĩmahe hinya ona ũhoti igũrũ rĩa ngoma ciothe. Rekei tuge twĩna hinya igũrũ wa ngoma ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Rĩu no tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũtangĩka na kuona atĩ ũhinyĩrĩirio. Nĩ wega tũkamenyaga atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa twĩ naguo, no ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa, atĩ ithuĩ rĩ, twĩ thĩinĩ wa Kristo. Na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Nĩ ma. Niĩ makaga mũno ngĩigua atĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai atĩ no arogwo. Ũrarogwo atĩa? No ũroge, wahota kũrogeka atĩa? Kiugo kĩrauga mũtũrĩre witũ ũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo. Oh, yes. Na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Rĩu ta kĩimajini ũcio akĩenda gũgũkinyĩra rĩ, ithe to amba ambe andiri na Ngai, acoke andiri na Kristo, Oh, yes. arabu nĩguo agũkinyĩre. No ngĩgĩkorwo ũraikara ũguo no kũ exist na gũ survive survive ũguo rĩ, mũtũrĩre waku ndũrĩ thĩinĩ wa Kristo na Kristo rĩu hau nĩho hena thĩna. Nĩma. No Jesu Kristo atũhete hinya, rekei twamũkĩre hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Hallelujah. Amen. Rĩu rĩ, we need power to live on. Na hinya ũcio umĩte kũrĩ Jehova. Amen. Hinya ũcio umaga kũrĩ Ngai. Twĩna hinya, amũkĩrai hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ hinya wa Ngai, nĩ kũrĩ hinya wa mbeca, which is okay, very good. Ĩ tondũ rĩrĩ, mũndũ ũtarĩ na mbeca ningĩ no mũhinyĩrĩrie. Ĩ, tũbeca nĩ twega. Ĩ, tũbeca nĩ twega. Oh, yes. So we need the power of money. Praise the name of the Lord. Amen. Ĩni, rĩu rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩ na hinya wa mbeca. Nĩguo ndauga hinya nĩ mwega. Hinya nĩ mwega. Nĩkĩo wonaga ona andũ no marũe nĩ ũndũ wa kwamũkĩra hinya. Nĩma. Power, people fight for power. Nĩma. Nĩma. People kill for power. Nĩma. Rĩu wahota kuona mũndũ gĩtonga ena indo ciothe, no no arenda athurwo gĩtĩ. No we ndarathurwo gĩtĩ atĩ nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩ power. That power, power is good. Nĩma. Nĩ kũrĩ political power. Nĩ kũrĩ money power. Nĩ arenda ũtongoria. Nĩ arenda ũtongoria. You see? Nĩ kũrĩ hinya wa gĩthomo. Oh, yes. Na gĩthomo nakĩo no kĩega. Gĩthomo nĩ kĩega Ĩni, mũno. Yes. rĩu arĩa marathoma rĩ, amũkĩrai, thiĩ na mbere gũthoma. Na nĩkĩo ũiguaga hĩndĩ ya graduation, ũiguaga atĩa? Nĩ I now maheo give hinya. you the power to do Agũthoma. and to read. Oh, yes. Power, power. Mwaheo hinya. Nĩ mwaheo hinya. Koguo hinya rĩ, hinya nĩ very powerful. Nĩ hinya wa Ngai, na hinya wa mbeca, ona political power ti njũru, Nĩma. hinya wa gĩthomo, mahinya macio mothe, we need that power. Oh, yes. Na mahinya macio mothe rĩ, matiumaga kwĩ ngoma, matiumaga kũrĩ ago, matiumaga kũrĩ arogi. Mahinya macio mothe maumaga kwĩ Jehova Ngai mwene hinya wothe. Amen. Rekei twamũkĩre hinya ũcio Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hallelujah. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ndĩrabatara andũ. We need people. We need people to live with. Amen. We need people to live with. Ha, nĩ hega. Hallelujah. We need people to live with. Nĩ tũrabatara andũ a gũtũrania nao. Andũ a gũtũrania nao. Nĩma. Nĩ kũrĩ andũ mamenaga andũ. Ũkaigua ndarenda ũyũ, ndarahĩtania na ũyũ, ndaraiguana na mũtumia wake, ndaraiguana na mũthuri wake, ona ciana ndaraiguana, ndaraiguana na neighbor. Rĩu ũkaigua atĩ mũndũ ũyũ kendaga ũngĩũkĩra mũthenya ũmwe Dr. Njoroge, ũkore atĩ thĩinĩ wa itũra rĩu rĩanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Nowe ũtigĩirwo indo ciothe, supermarket ciothe, ngari ciothe, kila kĩndũ. Wĩkore nĩwe rĩ, no kũgũrũka. Mabiũ. Ĩĩ, ũkore atĩ nĩwe rĩu no ũrariũnga bara. No ũgũrũke. Tondũ andũ nĩ a bata mũno. Nĩ ũkũgũrũka tondũ wa rĩrĩ. Waingĩra mũkawa ũgũkĩrĩa mũno. Akĩrĩ guo. Maũndũ nĩ makũritũha. Maũndũ nĩ mekũritũha Oh, mũno yes. makĩria. Rĩu rĩ, we need people. Nĩ tũrabatara andũ a gũtũra nao. Na rekei ngwĩre mũthikĩrĩria wakwa. Nu andũ acio wĩ nao, nĩ family yaku, nĩ brothers ciaku, nĩ sisters. Kana nĩ andũ acio a itũũra, nĩ aciari aku, nĩ arata. Andũ acio nĩ a bata mũno makĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Amen. Nĩkĩo ũiguaga gũgĩthiĩ kambuni metagwo rĩrĩ Human resource. Yes. Human resource. Koguo rĩ, andũ nĩ resource. Nĩma. Eh? Ĩĩ. Andũ nĩ resource. Yes. Mũgĩkũyũ ugire atĩrĩrĩ, andũ nĩo indo. Oh yes. You see? Ĩĩ. Rĩu rĩ, kũngĩkorwo kwĩna indo very very important iria twagĩrĩirwo gũkorwo nacio, nĩ gũkorwo na andũ, andũ a gũtũra hamwe nao. Na rekei ngwĩre, Yes. mũthikĩrĩria wakwa, no ũnjigue mũno, no nginya ũmenye andũ no marĩ, Ngai no arĩkũrehera andũ. Andũ amwe rĩ, mokaga nĩgetha magũtware level ĩyo ĩngĩ. Harĩa ũbatiĩ gũkinya. Harĩa ũbatiĩ gũkinya. Oh yes. He andũ Ngai egũgũtũmĩra. Na ndakoera Ngai agũtũmĩre andũ Amen. arĩa megũgũtwara thĩinĩ wa level ĩyo Amen. harĩa Ngai arenda ũkinye. Yes. Tondũ Ngai ndangĩũka atĩ akwambararia ũguo we mwene. Atũmagĩra andũ Amen. nĩgetha Mabiũ. magũtware hau hangĩ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ Ngai arehaga mũtũrĩre waku nĩgetha magũkinyũkie ikinya ũthiĩ hau hangĩ. Harĩa nginyĩte ũmũthĩ rĩ, nĩ ũndũ wa andũ. Nĩma. Haya, nĩ kũrĩ andũ amwe Ngai egũtũma nĩgetha we ũmakinyũkithie, ũmatware hau hangĩ. Ĩ ndũgaikare wĩcirie atĩ we nowe ũtwaragwo. Atĩ we nowe ũtwaragwo, Nĩma. we nowe ũheagwo, Nowe we ũrabatara. Ĩ, we nowe ũrabatara. Yes. You see? Ĩ. Kwĩna andũ Ngai egũgũtũmĩra nĩgetha we ũmakinyũkithie, na Ngai ndangĩkũrehera mũndũ ũmũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ atakũhete ũhoti ũcio. Oh yes. Koguo nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhete hinya ũcio na ũhoti ũcio, na nĩ wandehera mũndũ ũyũ nĩgetha ndĩmũkinyie hau hangĩ Oh, yes. harĩa abatiĩ Nĩma. gũthiĩ. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ũngĩrora, for example, mũtumia ũrĩa wa Zarefathi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ng'aragu rĩ, Yes. Elija rĩ, atũmirwo nĩ Ngai kwĩ mũtumia ũcio. Yes. Naigua atĩ mũtumia ũcio, athiĩ, atĩ Ngai nĩ amũharĩrĩirie. No imagine, Yes. Ngai aharĩrĩirie mũtumia wa ndigwa Ĩĩ. Ĩ atungatĩre Elija. Yes. Na agĩthiĩ agĩkora mũtumia ũcio nĩ tũkũ ararogota, na Elija akĩmwĩra atĩrĩrĩ, he maĩ. Mũtumia agĩthiĩ nĩgetha agĩre maĩ, Elija akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na to maĩ tu, he ona ũkana kamũgate. Mũtumia ũcio akĩmwĩra, woi, niĩ hau ndingĩhota, tondũ niĩ kamũtu karĩa ndigĩtie, ndigĩtie kamũtu kani Kanini. na nĩkĩo ndĩrarogota tũkũ nĩgetha tũthiĩ tũruge, tũrĩe na kana gakwa, tũkue. Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, hau kamũtu kau karauma gũtirĩ hĩndĩ ĩgakanyihanyiha, karĩthiaga no mbere o kuongerereka. Nĩma. Ta rĩu ithe nduona atĩrĩrĩ, Elija okĩte nĩgetha aheo irio nĩ mũtumia ũyũ. No in the process rĩ, Elija agĩkorwo nĩwe ũteithio harĩ mũtumia ũyũ, Nĩma. tondũ ona andũ othe mathiĩ na mbere gũkua nĩ ũndũ wa ng'aragu, Yes. mũtumia ũyũ hamwe na kana gake mathire na Magũtũũra. mbere gũtũra. Nĩma. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai nĩ atũma Elija. Na nĩ wega kũmenyaga Ngai andũ arĩa aragũtũmĩra, handle them with care. Oh yes. Handle them with care. Nĩ tondũ no korwo ũcio nĩwe mũndũ Ngai agũtũmĩire. Rĩu rĩ, andũ amwe matũraga mahoyaga, ĩ Ngai ndeithia, Ngai nyambararia. Ngai agakũrehera mũndũ, akũrehera mũndũ rĩ, ũkamũigana kũu kando, ndũkwenda ũhoro wake. Haleluya. Ĩni ta rĩu nĩ kũrĩ airĩtu matũraga mareganaga. Ĩ, matũraga Cokera hau, cokera hau, cokera hau. Matũraga mareganaga, orio, ĩ ti kĩraci gĩakwa, ũyũ ũyũ na ya bakici, ũyũ Nĩ aira. Ũyũ nĩ aira. Niĩ ndĩrenda mũndũ tall, dark and handsome and financially stable, mũndũ ũratwarithia. Na no korwo Ngai akũreheire mũndũ nĩgetha mũteithanie, Oh, yes. you see, agũtware to the next level. No rĩu mũndũ akanyarara na mũndũ akaga kĩrathimo. Rĩu rĩ, ũtana brush anybody, please wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma Ngai andehere Mũndũ ũyũ? Oh yes. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Na haya, story ya Naamani. Ĩĩ, okay. Story ya Naamani. No imagine, Naamani, Biblia yauga arĩ mũndũ arĩ njamba. Njamba. No arĩ na mangũ. You see? Ahonokirio nĩ kairĩtu mĩindi. Oh yes. Mĩindi. Ĩ tondũ arona Hamani agĩthĩnĩka, akarigwo ĩ nĩkĩ, nĩguo augire atĩrĩrĩ, Gwitũ rĩ, Samaria rĩ, nĩ kũrĩ mũnabii. Na Naamani, ũyũ Hamani, Naamani, sorry, Naamani agĩthiĩ kuo rĩ, nĩ ahona. Ta imagine. Mũindi. Mĩindi. Akĩteithia njamba ya ita. Andũ. I need people to live with. Nĩ ma. I need people to live with. Oh yes. Ngai amũrathime mũno. Amen. Nĩ tũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũrabatara hinya. Nĩ tũrabatara hinya. Na nĩ tũrabatara andũ. Nĩ tũrabatara andũ. Wangenia nĩ kuga atĩrĩrĩ, hinya nĩ ũrĩ hinya. Ĩ, hinya nĩ ũrĩ hinya. Exactly. Wacoka wauga andũ nĩo indo na hau mũgĩkũyũ ndorĩte. Ndorĩte. Na Ngai nĩ agũtũmagĩra mũndũ. Ũmũteithie kana agũteithie. Kana agũteithie. Nĩguo ũkinye gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Hallelujah. Koguo gũtirĩ mũndũ ũkaga tu coincidence o ũguo tu. Gũtirĩ mũndũ ũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Atarĩ na gĩtũmi. Amwe ona nĩ mokaga nĩgetha matuĩke rĩrĩ, matuĩke a gũgũteithia, magũcanũre. Kana wamenya he mũndũ angĩũka akũrehere pressure nginya Nĩ ma. nginya ona mwĩyũngũrũrio ũthiĩ na thĩ. He mũndũ augire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mũru tondũ ona ũngĩkorwo wĩ mũru biũ, you can be used as a bad example. Nĩ ma, nĩ ma. You see? Ĩĩ. Ĩyo no ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũru biũ rĩ, andũ no merutage nawe. Nĩ Andũ ma. makĩrwo, mũtikahane ta ng'ania. Yes. Rĩu, no, ithuĩ mũtirona ũrĩa ararĩ. Ĩĩ. No, in the process, in wa ũru wake rĩ. No arateithia mũingĩ. No arateithia mũingĩ, tondũ andũ nĩ mereruta. So we Amen. need people to Amen. live with. Amen. In Jesus name. Rĩu, Hallelujah. tũgĩcokera hihi kũngĩkorwo, tũngĩona no twarie ũhoro wa rĩrĩ, ũrĩa tũngĩhota gũ connect na andũ. How you can connect ourselves with the people. Nĩ tũracokereria. Twĩna Pastor Evans Kibe, nĩwe mũtungatĩri ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ na wa kuma kũrĩa Deliverance Church, Nice City, kuma kũrĩa mwena wa Mwea. Na no njuge ũmũthĩ tũrĩ kĩrathi. Niĩ nawe mũthikĩrĩria nĩ ndĩramenya atĩ nĩ tũrathoma. Ũndũ wa mbere nĩ ũrabatara hinya, na hinya ũheanagwo nĩ Ngai, na nĩ tweretherwo atĩ hinya nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ type citiganĩte cia hinya. No ũkorwo we wĩna hinya wa ũrĩmi, wĩ mũrĩmi, no ũkorwo wĩna hinya wa gĩthomo, nĩ ũthomete, no ũkorwo we wĩna hinya, ta rĩu nĩ ndona, mũtungatĩri Evans Kibe ena hinya wa gũkorwo nĩ mũhe ũgĩ. Ũgĩ, mũtungatĩri mũingĩ, acoka twerwo nĩ tũrabatara andũ. Na watwĩra Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ andũ. Na koguo he mũndũ watũmĩirwo Elijah mũtungatĩri, akĩruma Elijah wake. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũtũma mũndũ ũyũ ndakanathĩne. Imagine. Akĩrumĩra Elijah wake. Nĩ tũroka ũtũteithie ũrĩa tũngĩhota gũkĩmenya na gũikarania na andũ aya. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we ũrĩ mĩtambo-inĩ, nĩ ũrangenia mũno na ngakĩhoka atĩ kiugo nĩ kĩrakũrathima.